Ndatoira meri ya mĩhang'o niĩ ngĩcaria ikeno cia gũthira niĩ thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene iria yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngaringithĩrio ũthamaki ngatuĩka waguo. Nĩũremenya na ciana nĩ njũĩ cikoragwo UK na ndoka haha o rĩngĩ nĩ njũĩ ndana apologize rĩu ndoka haha officially gũkwĩra I'm very sorry nĩ maũndũ marĩa wagereire nĩ tondũ wa maica mau ndaikaraga nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na niĩ hote gũthiĩ na mbere nda apologize harĩ we na nda apologize kũrĩ ciana. Ngai aromũrathima nĩ ndĩmũrathimĩte tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio koguo mũtikanone ũru na mũrotherema. Amen. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩko wakwa nĩ tũnamba kũrwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ Jesũ Ngugo wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgerera, rĩmwe nĩ tũthikagĩria ng'ano cia mũtũrĩre tũkohĩga na tũkorwo tũkũmenya tũgũikara atĩa. Macio mothe nĩ matũmaga tũthikĩrĩrie andũ othe na kĩhoto na tũkamathikia tũtekũmajaji na nĩkĩo ithuothe twĩtaga The Mũriũ Family. Ũhoro ũcio ũgakũnyita ũgeni nĩgetha tũtikĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ wĩrũgano-inĩ rwa mũthenya ũmũthĩ rĩa gũkũrehera wa mũndũ ũĩ etagwo Paul Njoroge. Nĩ mũini ũkĩũĩkaine kuma ihinda inene mũno na tũkwenda kũigua rũgano rũrĩa tũharĩrie mũthenya ũmũthĩ tũkũria ciũria cigana ũna nĩgetha tũmũmenye na tũmenye hihi nĩ kaũndũ karĩkũ tũngĩthoma hihi na ũtũũro wake. No tũgĩthiĩ na mbere ngũrikanagia ũhoro wĩgiĩ Terrain Africa Properties Limited nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matu na broti cia mũigana wa 50 by 100. Broti icio ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ gũkũrĩte. Ici broti ci hakuhĩ na Kambi na nĩkĩo ũrenderio broti ĩmwe mũigana wa ciringi 270 warĩha cash, warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 330 nĩgetha ũrĩhage o kahora o kahora. Nĩkĩo tũkwĩraga wĩtĩkĩre kwa CEO wa Terrain Africa Mr. Simon kũhetũkĩra namba icio cia thimũ nĩ 0713 64 22 21 nĩgetha wanĩrie hamwe nao magũikie mbere maũndũ mothe matuĩke ma gũthiĩ na mbere kwa makĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno wĩgĩre kaburoti hamwe nao. No tũthiĩ na mbere tũikanie warĩkia kwĩgĩra kaburoti ũthiĩ kwa andũ metagwo Promito Limited. Promito Limited makwĩraga ĩkorwo wĩna kĩeya na itanya rĩaku nĩ kwenda gwaka, wathiĩ gwa Promito wamonia kĩanĩkĩo gĩkĩ mũthia mũgatana nyũmba yaku ĩrĩa ũrenda ĩkorwo kuma mirioni 3 makũhe 30% na ũkeruta 30% na makũhe 70%. Ici ingĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora. Ndeto njega thĩinĩ wa Christmas ĩno wahingũra account ĩtagwo construction account gwa Promito nĩ ũraheo ciringi 100 cigĩikio account-inĩ yaku. Ũguo ongorwo nyũmba yaku ĩkostaga 600 ũkeherio ciringi 100 kana cigĩikio thĩinĩ wa account-inĩ yaku nĩgetha promotion ya gũteithĩrĩria andũ nĩgetha makorwo makĩgĩra manyũmba. Ĩtĩkĩra kwaria hamwe nao kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha wanĩrie hamwe nao ũcokio ciũria ciothe nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na ũgĩ ũrĩa ũngĩgĩa na gwaku. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Tũrenda kũmenyithia twĩna Paul Njoroge. Njoroge nĩ mũndũ mũkĩoĩ kwa ihinda kanene ona ndanakĩona rĩngĩ ona waneka interview handũ na harĩa hangĩ ũguo. Otherwise ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru na thayũ wa Ngai na ngagĩkenera Ngai nĩ gũka gũkũ koguo ndĩna hinya wa Ngai. Ndũkĩgeithie ndũrĩa maratwĩrorera haha nĩgetha mamenye nĩ we. Eroreri nĩ ndamũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Paul Njoroge na mũnjũĩ mũno nĩ ũndũ wa ũini. Nĩ ngũinĩire nyĩmbo nyingĩ ta Meri ya Mĩhang'o, Mĩrigo thĩ na ingĩ nyingĩ, koguo ngagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ nĩgetha twarie kĩmwe kana igĩrĩ cingĩtũteithia na mũkĩmenye ona makĩria. Wekĩra nguo cia thigari ũrorete nakũ? Rĩu ici nĩcio Ici-rĩ nĩcio angĩkorwo andũ arĩa manerorera nyĩmbo ciakwa-rĩ ta Meri ya Mĩhang'o-rĩ ici nĩcio nyinaga nacio. Koguo nĩ uniform. Rĩu nĩ uniform yaku ya wĩra. We wacagũrire gacĩra gaka? Niĩ ndacagũrire njĩra ĩno. Nĩ thigari wendete ka wendete gũkorwo wĩ thigari nĩkĩ waciendeire? Okay, thigari nĩ ndĩciendete generally no mũno nda choose-ire tondũ nĩ njũĩ ndĩ general wa Ngai.
na nä kä orona na ndä na ndebe we nä wä cia kwä ndikirä ici nä cia kwä ndikirä rä u koguo ndä general ndä må thigari wa Ngai må thigari wä tä two aine ateithie aingä arathime aingä koguo nä kä o nyendete må thigari wanamomoka må thigari wanamomoka na nä guo tondå ona må thigari nä amomoka gå tirä må ndå tamomokaga angä må ndå na mwä rä na thakame kana kä rä akagwa agokä ra na nä ona thigari rä rä a ciä mbara-inä må thigari no atindirå kaga na akagwa na akoywo nä aya angä ona niä ndanamomoka ngoyo nä getha andå arä a matåkana mberitere mbere hihi nä getha makå menye hihi ta hutä rwä mbo rå maå ndå mangä kå menya na ruo hihi maigue å nä må ndå rä a tå korwo twanathikä rä ria ndatũire meri ya mĩhang'o niĩ ngĩcaria ikeno cia gũthira niĩ thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kware ndũnyũ nene iria yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngaringithĩrio ũthamaki ngatuĩka waguo rĩu rĩ rwĩmbo rũu wainire mwaka ũrĩkũ rwĩmbo rũu nĩ rwa 1997 na nĩ volume nĩ kĩndũ volume 5 rĩu nĩ harĩ ingĩ ciĩ thutha tondũ no harĩ rũngĩ rwa mĩrigo wainĩra meri ya mĩhang'o rĩ nĩ gũcoka ĩgũkue mũthenya ũmwe rĩu kwanja ndatuĩkire captain wayo nĩ niĩ ndarĩ ndereba rĩu tiga acio me thĩiniĩ nĩ niĩ ndarĩ captain na koguo meri ĩyo ya mĩhang'o ndä ndamä twara nä njå nä å gå tå he rå gano rä u å guo rwä mbo rå ngä andå tå ngä kå menya nä guo Paul Njoroge rä u ndä raigua o kå goca kuma ndaiga mä rigo thä rä u ndä raigua o kå goca kuma ndaiga mä rigo thä rä ndä rå ä ndayå må ingä riri må ingä kuma ndaiga mä rigo thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma ndaiga mä rigo thĩ rĩu rarũ wainĩte mĩaka ũrĩkũ rũu naruo nĩ rwa 1995 nĩ rwa 95 no gĩcoka ningĩ ũkĩoya mĩrigo oro rĩngĩ rĩu ndoire nginya ya arĩa maigĩte kaba gũkĩario ũrĩa kũrĩ tondũ rĩu rĩ rĩu atĩ woire nginya arĩa acio angĩ wairaga maige rĩrĩa maigire we ũkĩmĩoya yothe ngĩkua rĩu reke tuge no nĩguo gũthiaga no uge kirikulamba mũno makĩria tondũ reke ngwĩre tũtiĩkĩrĩra reke ngwĩre mũtũrĩre ũyũ rĩ aguka nĩ anjĩrĩte wohe na igoto tiga kuoha na mũhĩndo tondũ igoto nĩ rĩtuĩka maritũha rĩu we Njoroge rĩ wambĩrĩria wĩini waku ndagĩka ĩmwe tondũ wanaiga kũrĩa ũciarirwo na kĩrĩ wambĩrĩirie wĩini ũciarĩirwo kũ na ndagĩka ĩmwe na hihi mũretwo mũrĩigana within 1 minute niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ndenderũ Kiambu County tũciarĩtwo tũrĩ atandatũ kairĩtu nĩ kamwe maitũ ehetagwo Margaret wa muoyo na rĩu thaa ici Ngai amũige matukũ maingĩ no baba nĩ akĩhurũkĩte nĩ ahurũkia ũhoro etagwo Ibrahim Gĩtaũ rĩu kũu no kuo gũthomera ndathomeire Ndenderũ primary no ngĩgĩcenjio ngĩtwarwo Ũthĩrũ Kabete Veteran Primary School warema aca ti kũrema nĩ ũrĩa mũndũ arĩkagia 8 ũkaga kũhĩtũka wega rĩu ũgatwarwo thukuru ĩngĩ ũgacenjio ngia rĩu ndatwarirwo Kabete Veteran nĩkuo rĩu ndagĩthire ngĩkĩrĩkĩria 8 rĩu kũu tikuo rĩu ndakĩambĩrĩria ndĩ Kabete Veteran rĩ no kuo ndakĩmenyanĩire na Ngai na ngĩambĩrĩria kũhũra ngita ũguo ngatungaga nyĩmbo no mũno ndĩ kũu ndainaga nyĩmbo ici cia kĩndũire ngũcũ Gososo oye maisha no maya maisha maya mahĩndĩ ĩyo no nĩ hakinyire handũ ndĩrĩ o 8 rĩ agĩkĩhingũka kamũrango tũkĩoywo tũrĩ andũ atandatũ team ya andũ a kũina nyĩmbo cia kĩndũire tũgĩthiĩ Netherlands koguo rita rĩakwa rĩa mbere na nĩgetha menye no hote gũkorwo ngĩina ndieciragia nĩ ngaina gospel no ũini no ũini rĩu ngĩkora nĩ ndaingĩra ndege ndĩrĩ o 8 hau nĩ ngwetaga kaingĩ ndĩ kĩhĩnũ rĩu mũndũ akĩruaga arĩkia 8 koguo ngĩgĩthiĩ we wĩ kĩhĩnũ aingĩrĩte ndege nĩ ndaingĩrĩte ndege rĩu nĩ ũgũthiĩ secondary rĩu nĩ ndacoka rĩu gũkũ ngĩka 8 rĩ ndiagĩthire East ĩtagwo Nile Road Secondary School form 1 rĩu nĩkuo ndambĩrĩirie
kuina riu rwimbo rwaku rwa mbere hindi ni mwaka uriku warikia form 4 ndarikirie form 4 1993 1993 waini rwimbo rwa mbere warekondire uriku ndarekondire twetereire mugambo wa coro na waraika mwaka uriku 1991 ni rukuhiti ndutiahitire muno no he rumwe rwari o hau kaseti-ini iyo tondu kwari hindi ya kaseti ici twathiurukagia na bairo he rumwe ngwiciria ona muthikiriria aruigua ni ekurumenya rugamai na hinya Jesu ni aroka Jesu ni aroka Jesu ni aroka rege rugamai na hinya Jesu ni aroka Jesu ni aroka gutoiera good riu we ni wakingira wini wahitire mwaka uriku rie ndahitire na ngeina volume 2 yetagwo kwi nyamu ndahitire na volume 3 form 3 na rwimbo ruriku mirigo thi thayo muinge okay iyo niyo hirio niguo nyimbo ciambia kuhurwo radio-ini ugucoka uhikanie mwaka uriku riu ri ndaina 1995 ni ndathire UK na ndathi UK ni ndacokire ngigicoka Kenya ndacoka Kenya niguo ndahikani that ndaikarire muno ndaikarire mwaka umwe ni ugwika uhiki ni ndokire na ngigika uhiki wari munene muno kiharo ni gigucaya ni giacaire muno na uhiki wari mwega no uhiki wari munene muno twawikire kiharo-ini kia Ndendero Primary School no kuu area ya gwitu no uhiki wakiri muthaka na andu ni magiukite aini ni mokite hindi iyo aingi muno na tugikinyitithanio na thutha-ini ucio twagiikarania na twagiciara ciana twari na ciana igiri hindi iyo riu ngorie ri wa mbere nigetha ona tugie na flow njega ri maica-ini maku ri tondu ni twi nginya wanakona ex wife wanakona ngino teri uguo uhikite atumia taigana no guku gwetagwo the Muria family na tutiguko jaji niguo njuge atiriri hakuhikania ri kuga kuhikia mundu kuhikania ti uhiki ndui to muhaka ukorwo ni wikite uhiki no ni uhikania kuhikania mundu twite itua ngoro-ini ati ni ndamuhikia haya ucio wa mbere riu ni ta maigana uhikanite maita ta maigana kuhikania ni maita riu ndugu no ni hari kuhikania na ni tuge kuhikania na goka gaikara nyumba ni ta maita maigana agoka gaikara nyumba ni mana ni mana ndukuhenania riu ndeke tuthie riu kahororo riu ri ni waingira thiini wa kiko kia mbere ni weka uhiki kiko giguthinikana niki wa mbere hari o gathina kana tumathina ndari natuo nie mwene ta mundu na ni wega kwaria cararuku ndahiki uyu wa mbere ri ni ndari na gathina ka urevi na muhikanite ro muhonoku no uranyua ndoima UK ri ni ndagirite mu na ngakorwo ndi mundu mwega mwanake mwega na tugigika uhiki no riu thutha-ini ri ngigia na relapse gacohiri ge gugwita atia ni gugwitwo kana ni gukwari gakwaragiria ni ta kunjita ni ta karagwita no wanyita riu ngikora niu nginyua muno no uhoro ucio wambiririe ndiri o UK koguo kiundu ki uri o muhonoku ndiri o muhonoku no koguo ndiri o muhonoku no ndiranyua wanyuaga guthia irio igikira no anyita karia mundu akinyuaga guthia irio ni tondu ndathi UK ndui ndianyuite riu haria ndamicameire ri riu igikorwo riu ona ndakire hitukite nginya aria ma twakikundaga kanini na riu ndakihikania ri kiundu kiria kiurevi nona nikianyumire thutha na ngikorwo riu ndirahota gwitiria riu nginyua biu na o toria ui atumia othe ona mutumia ngikorwo akwendete ungigithie riu ukorwo riu ni wagikira mihaka ni urigu muno uroka fituko cia riu ukarara nja nona maundu ta mau na njugire ngwaria cararuku tondu Ngai agukuruta handu ni akuruta na koguo hagikinya handu maica makiambiriria kurituha maica mambiriria kurituha riu thutha-ini mutheri ri riu no atumia ni ngoro huthu riu akiigua ndangihota murigo ucio ukimurituhira but hena ciuria ngwenda ucokie haha ndarathikiriria your ex wife na interview akiuga atiriri ati we wari mundu violent wari mundu wa haro is it true ati we ni wahura mutumia bara itari njega hakwa nie
uria ingiuga na no ndirikane na hau ndikuhitha nĩ ndamuhũrire rũhĩ rũu no ndamuhũrire rũhĩ rũmwe ndĩ mũrĩu nĩ tondũ nĩ kĩũĩ nyamũ ĩno rĩmwe ndĩrĩ mwarimũ na no rĩu bara atĩ bara kiundu rĩu ũrĩa mũndũ ahũraga mũndũ nĩ amũtihirie nĩ amũrutire magego ndirĩ ndamuhũra bara ndũrĩ wamuhũra ndirĩ ndamuhũra njũria atĩrĩrĩ nĩ wanyua drugs ndianyuaga niĩ nĩ njohi no bangia ngaithĩti drugs njohi na gabangi kanini nyingĩ ndianyuaga ĩyo nyingĩ ta mĩthogoto ikenda ũguo ĩyo nĩ mĩingĩ ĩyo nĩ yaingĩha rĩu koguo rĩ drugs njohi na cang'aa tondũ rĩu nĩ cang'aa rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiarĩ njohi ici ciũkĩte tũnuthu rĩu njohi iria ciarĩ kuo rĩ nĩ cia mĩcuba rĩu koguo cang'aa nĩyo nda prefer mũno tondũ waringa ngirathi igĩrĩ rĩ nĩ ũguo rĩu njũria atĩrĩ rĩu mũtumia nĩ akinyire handũ akĩnoga nĩ anogire ndwamũhũrĩte handũ bara atĩ ti bara ĩyo no niĩ nĩ ndoimbũra ndoiga nĩ ndamũhũrĩte rũhĩ rũrũ rwega ngwĩciria rũhĩ rũu nĩruo a multiplyire kũringana na ũrĩa ruo koguo rĩ we kũringana nawe rĩ maũndũ marĩa wageragirie mũtumia waku wa mbere rĩ nĩwonaga nĩ harĩ na kĩhoto kĩa gũtige tondũ kũringana na condition ĩrĩa warĩ okay as a so rĩu wĩ sober rĩu tiguo you are very sober we kũringana no one atĩrĩ onawe nĩ ma maũndũ macio mothe ndamũgereirie nĩ ma nĩ angirĩrĩirie kũigana nĩ akirĩrĩirie na nĩ ma nĩ akirĩrĩirie no ngwĩciria ingĩrora ũndũ ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩgetha njũke hau kana harĩ na kĩhoto gĩake kũndiga rĩ tũkĩrora na mwena ũngĩ rĩ ona to niĩ rĩ mũndũ angĩkorwo nĩ atuĩkĩte addict nĩ mũndũ mũrwaru no ngwĩciria onake rĩ understandirie atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wake rĩ nĩ mũrwaru meciria tayari mũthuri ũyũ wake rĩ nĩ athiĩte agatuĩka addict koguo ona ndarĩ na control koguo rĩ ndikũ justify mũno ũhoro wake gũthiĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ managĩkirĩrĩria kũrĩ manakirĩrĩria ona mũndũ akĩhana atĩa no rĩu kũringana hihi na ũhũthũ wa ngoro yake na hihi kwa hinya wa ngoro yake tondũ nĩ gũkĩrĩ mehinya kũrĩ arĩa angĩ kũrĩ atumia mehinya wa gũkirĩrĩria kũrĩ arĩa angĩ no njuge atĩrĩrĩ no wega oguo gwagĩthire nĩguo gwakĩrĩ gũthiĩ noguo gwakĩrĩ gũthiĩ ningĩ ũndũ ũngĩ ũndũ wothe Ngai abangĩte nĩguo gũgatuĩka ona tũngĩka atĩa ona tũngĩtũra hau no nginyagia ũgagĩkinyanĩra no ndigũkiuga atĩ warĩ wakĩrĩ wendi wa Ngai rĩu njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo wĩ kĩhiko-inĩ kĩa mbere rĩ hihi mũtumia waku nĩ akũgĩcagi warĩ yani faithful kũrĩ we okay nĩ akũnyitĩte na ma instances rĩu rĩ niĩ okay twĩ nake rĩ twĩ nake na ngarita rĩmwe tu karĩa arũme mahongokaga ũrĩa mũndũ aterethaga nĩ rita rĩmwe na nĩ wega rĩu haha tũraria Sararũko na ndaigua mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ mwega gũkũ tũtijanjagia nĩ twendaga andũ meyarie nĩgetha rĩu nĩgetha ũhoro ũyũ wĩke atĩa nĩ tondũ mũigua nĩ ume na mahira rĩu koguo njuge atĩrĩrĩ nĩma nĩ ndaterethete na ngakorwo nĩ ndoima nja nĩ ũhoro wa ma okay ndigũtindĩra mũndũrũme ndakomagio thĩ na akahũrũrwo na nyondo na agatindĩkĩrĩrio rĩu rĩ warĩkia waikarĩte kĩhiko kĩu mĩaka igana kĩhiko kĩu nĩ twaikarire kĩndũ mĩaka nĩ tuge nĩ ĩtatũ tondũ mwarĩ na ciana twarĩ na ciana na tondũ rĩu ũyũ mũnini rĩ athire mũnini na koguo tũtigũgĩtinda tũkĩgweta marĩtwa rĩu rĩ mũtumia athiĩ nĩ ũgũcoka ũgĩe na nĩkĩo rĩu tuge atĩrĩ ona tũkinya hau ũguo rĩ rĩu we wĩ celebrity andũ nĩ marakũmenya nĩ waingĩra thĩinĩ wa ũrebi hihi na wĩ mũhonoku wanyuaga ũrĩa mũhonoku rĩu rĩ hau ndũramenya ũranyua wĩhithĩte no rĩu wanyua wĩhithĩte rĩ Sunday yakinya rĩ ũkahonoka ngwĩciria nĩ ndanyita ũrĩa ndĩroiga koguo andũ aingĩ rĩ na gũkũ rĩ matiramenya marĩa ndĩragerera no we nĩ ũragerera maũndũ wĩ no niĩ he maũndũ ndĩragerera thiri-inĩ mũno na maũndũ maya matirangenia nĩ ndĩrenda kũmatiga no nĩ ndĩrarigwo gwĩka atĩa no ingĩhingũrĩra ngoro ĩno rĩu ndĩkĩmwĩra maũndũ marĩa ngeragĩra ma mũtũrĩre ma kĩwendo tondũ rĩu ĩno no njuge nĩ thabarĩ ya wendo gathabarĩ thiĩte ka wendo nĩko tũrakagayana nako na rĩu gathabarĩ gaka ka wendo rĩ ũgakoraga harĩ ũndũ wĩho ũratuĩka kĩhingo
kĩoneki gĩakwa kĩa wendo ũkinyanĩre gĩkinyanĩre nĩ tondũ wa kore karewa kunyua kamnyweco gaka wambĩrĩria kũrĩa tondũ ũrĩa woka na hĩndĩ nĩ wainĩte waiga mĩrigo thĩ ndoire yothe nginya yao yothe ũkĩigĩrĩra ngĩoya yao ngĩigĩrĩra nĩ njohi bangi na ahiki na ahiki ndiarĩ wao hahiki nĩ gũteretha ndigũtinda oho ndaiga ndigũgũpini thĩ rĩu rĩ mũtumia athiĩ rĩ nĩ ũgũcoka wĩcokanĩria ihinda rĩigana atĩ nĩ wanamũkinyĩra athiĩ rĩ nĩ ndageririe kũmũkinyĩra no rĩu thĩna wa kũmũkinyĩra rĩ ndaikarire Kenya no ndege akĩingĩrire rĩu rĩ kũrĩa nĩ ngũgĩthiĩ magũrũ baba korwo nĩ Mombatha kana Naikuru rĩ rĩu no ikare kũrĩa kwanyu Kanjuku nĩ njikare kũrĩa gwitũ gũtenderũ rĩu ndaikara rĩu ndingĩahotire kũmuma thutha tondũ rĩu nĩ aingĩra ndege na rĩu athiĩ rĩ nĩguo athire agĩikara rĩu koguo he kĩũria wanjũria rĩu thutha wa ũguo rĩ nĩ ngĩgĩa na depression ngĩgĩa na stress maũndũ mataramenyeka koguo rĩu ndaingĩrĩire mũtũrĩre waku nĩ broke into pieces tondũ ũmenye rĩu kwanja ngĩũka Kenya rĩ ndoima rũraya ndoka na twahikania ndatiga maũndũ ndekaga na kũrĩa nginya gũthoma haya nĩ ndoka ningĩ ũhiki nĩ wathira rĩu koguo no one ngoro ĩyo ũkĩhenja kahinda inene mũno rĩu ngĩmenya rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũtororokia rĩu nĩ biũ nĩ ndege rĩu koguo rĩ hakinya hau rĩu nĩ ndaikarire ihinda iraya rĩu thutha-inĩ rĩ mũndũrũme ithe ndũkĩrĩ no mũndũrũme ngĩona nĩ ũkuona kamori kangĩ ndingĩikara ndĩ wiki ngĩona ũgũtũgana nake kũrĩu hĩndĩ ũrĩa mũhonoku hĩndĩ ĩno ũranyua kana nĩ ũcokire na thutha rĩu wĩ mũtaro rĩu hau ndingiuga ndĩ mũhonoku wĩ mũtaro tondũ ingiuga ndĩ mũhonoku rĩ ahonoku arĩa tũhonokete nĩ mekuona tarĩ gũthaka ndĩrathaka na Ngai rĩu haha rĩ nĩ mũndũ ũgwĩte ũcokete na thutha rĩu meri ya mĩhang'o nĩ waingĩra rĩu nĩ ndaingĩra wĩ captain na ndatuĩka captain wayo rĩu koguo rĩu thutha-inĩ rĩ nĩ hoka kairĩtu kangĩ itegũkĩgweta na marĩtwa nĩ koguo hoka kairĩtu na kairĩtu gaka goka no ngĩthima na gauge yakwa ya mũtũrĩre na meciria rĩ meri-inĩ yaku nĩ rĩtwa rĩrĩ nona nĩ rĩtwa inene Cerebu no rĩu ndarunderstand atĩrĩrĩ Cerebu ũyũ nĩ mũrwaru mũtwe tondũ nĩ addict no rĩu oka ecirĩtie atĩ nĩ mũndũ wĩna mbia marĩtwa andũ arĩa mona Macerebu makĩiga mena mbeca no ende kũhikio nĩ kahari ta ũyũ kana tawe ũndũ ta ũcio no rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ gũthira ndĩrathira no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no arũgamire nani ũyũ wa kerĩ nĩ ithuĩ acio o Gĩthũrai 44 kũu nĩkuo twathire gũikara mũkĩambĩrĩria maica nĩ maica no rĩu harĩ ũndũ ũmwe niĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ maita maya ndĩna ngoro igĩrĩ ngoro yakwa ndĩroroima kũrĩ ũyũ wa mbere koguo nĩ kuga ũyũ onake woka rĩ ndamũnengera ngoro nuthu ũyũ nuthu no ĩno ĩngĩ yakwa nuthu rĩ ĩrĩ o kũrĩa number 1 kwĩ bibi number 1 nĩ wanyita rĩu no wone rĩu ndĩ mũndũ waikara ta maĩ meirũtũ-inĩ ndiramenya kana ndwĩcira ũrĩkũ tondũ ũmenye athiĩ tũtekĩte divorce ũyũ nĩ ũhiki ũyũ wa mbere nĩ ũhiki twekĩte ũyũ nĩguo kamũistĩ nĩ wanyita rĩu koguo nĩ ndĩrarigwo ngwĩka atĩa rĩu rĩ no tũcokanwo na ũrĩa kana rĩu nĩ atĩa rĩu nona ngĩhana mũndũ mũtukanu mũgĩikara rĩu na ũyũ nĩ mũkũgĩa mwana aca ũyũ tũtiagĩire mwana tũgĩikara na ũyũ twaikara mũikare ihinda rĩigana atĩa ũyũ nĩ twaikarire kĩndũ mĩaka 2 na nuthu hau na mũtiagĩire Ngai ndamũheire mwana Ngai nĩ aregire nĩ mĩgĩko mwekĩrĩte kana no kũigua mũtikwenda kana nĩ maũndũ ma Ngai niĩ ndiehingĩte handũ tokorwo kũrĩa na kũnyua rĩ ndiehingĩte no ngwĩciria we rĩ ndingĩmenya rĩu atumia rĩmwe we nĩ ũkũringana mũgũnda ũkũhũra ndunga ndakũhithagĩra hwaiti agakwĩraga kĩkĩ kũringa ndunga koguo ngwĩciria warĩ o mũbango wa Ngai tũtikambe rĩu mũgũcoka mũtiganĩre kĩ rĩu kũ rĩu rĩ nĩ hakinyire rĩu handũ nĩ okire akĩona maica ma Cerebu rĩ kuonaga tiwe ona rwacokia okire akĩona atĩrĩrĩ
ona nĩ ndirikanaga kiuga atĩrĩrĩ woi kumbe ikoragwo ĩ ngoma nĩ cerebu mũharu nĩ cerebu mũharu na mũrebi kupindukia rĩu nona ona nĩwe wekire atĩa rĩu ũcio ahikĩtio nĩ rĩtwa tiwe nĩ one ũcio rĩu okĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu ũcio agĩthiĩ atĩa ũcio nĩ wahũrire aca ũcio ndimire ndĩmũhũrĩte in fact ona ndiarĩ mũmbara ndimenyaga nĩ kabwe karĩkũ kanjemete ngĩhũra ũrĩa wa mbere rĩu njũrie rĩu aikara rĩu ũcio nĩ mwatigana ũcio rĩu nĩ athiĩ Waigua nyuma kũ? Nyuma rĩu njũrie hĩndĩ ĩyo no tũtanathiĩ wa gatatũ rĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ watigana maũndũ ma kanitha rĩu. Kanitha nĩ mũrevi. Kanitha nĩ ndeherera. Kanitha nĩ ndeherera. Rĩu nĩ meri ya mĩhang'o. Nĩ meri ya mĩhang'o. Maica no maya. Ithambio na ihakwo maguta. Nyamũ ici. Rĩu rĩ. Niĩ kanitha nĩ ndamba ndehera. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ kũrĩ o atungatĩri mambĩrĩirie kũnjetha mũno. Hĩndĩ ĩyo na baba ndakuĩte na aciari akwa nĩ manjethaga mũno no ndingĩendire tũcemanie nao nĩ tondũ wa kĩrĩa ndatuĩkĩte tondũ kĩrĩa moĩ rĩ ti kĩo rĩu ndarĩ rĩu ndatuĩkĩte kĩndũ kĩngĩ ona gĩtangĩendekire mũndũ ũyũ wĩna rĩtwa inene na aranyua mũtaro ona andũ a Gĩthũrai 44 angĩkorwo nĩ maranjigua rĩ na harĩa marĩ nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga tondũ nĩ manyonaga na makona ũrĩa ndahanaga rĩu rĩ nĩ ũkũhikania wa gatatũ rĩu ndaima Gĩthũrai ũyũ Gĩthũrai nĩ akĩamba ahana ũguo tondũ ona korwo nĩwe ndũngĩahotire gũkirĩrĩria na ndingĩmũblame nĩ tondũ rĩu ndahanĩte kĩndũ kĩngĩ tondũ rĩu ũmenye rĩu ũrangenia ndũrablame andũ arĩa angĩ we ũroya responsibility ciaku ndĩroya responsibility ciakwa tondũ nĩ ndĩramenya ndarĩ mũrwaru rĩu rĩ rĩu ũgĩcoka rĩu wa gatatũ egũka thutha wa ihinda rĩigana atĩa wa gatatũ rĩ nĩ ngũikaranga nĩ ngũhurũkanga tondũ wa mbere nyambe honie ũmenye rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Paul Njoroge ndarĩ arahonia ironda biũ cia ũrĩa wa mbere kĩronda gĩkĩ kĩathiĩ ta gĩkũhona rĩ gĩoka kĩo wa kerĩ ningĩ nĩonũra rĩu koguo ndatigwo ningĩ na a fresh wood ũyũ rĩu wa gatatũ rĩ nĩ niĩ ũcio ndamba ndathiĩ o kũndũ gwĩtagwo Mwĩki rĩ ndigũgĩcemania na ũcio itekũgweta rĩtwa rĩu nake ũcio rĩ nĩ ekũmenya wĩ mũini nĩ ekũmenya ndĩ mũini nĩ cerebu nĩ amenya ndĩ cerebu na ndahana ta ndahorera koguo rĩu rĩ andora na twaikara wega rĩu ũyũ kwanza nĩ twaikarangire tondũ ũyũ twaikarangire kĩndũ mĩaka 6 ũguo nĩ twahurũka nake na twakĩgĩa twana twĩrĩ congratulations rĩu koguo hĩndĩ ĩyo macini no yarutaga wĩra kũrĩma ndĩ sawa rĩu koguo rĩ rĩu rĩ twagĩa kairĩtu kega twagĩa ciana igĩrĩ na twathiĩ ũguo ningĩ twathiĩ ũguo reke ningĩ kũritũhe we no ũranyua njohi hĩndĩ ĩyo takĩ rĩu kwanza biũ kũmĩnyua biũ rĩu koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wa gathabarĩ gakwa ka wendo rĩ kana maica-inĩ makwa ma wendo nĩ endo arĩa akwa ndanacemania nao rĩ he ũndũ ũmwe ndamenyire na ngĩthoma nĩ ũgwati mũnene mũno kwenda ũrĩa ũtarĩkĩtie na ũrĩa tondũ ũthiaga hau na ngoro cigana igĩrĩ na kĩũndũ kĩu kĩa ngoro igĩrĩ rĩ nĩkĩo gĩgũtindĩkagĩrĩria wĩke maũndũ ma nĩ tarĩ revenge ũreka rĩu atĩ ũthiĩ ũnyue gacohi rĩu uinũke rĩu atĩ hakiri ihorerete gwaku no ũhoro wa ma ũrongerera moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu rĩu koguo ũyũ nake ũyũ wa gatatũ nake mũkũrania kiuna mũikara mĩaka 6 nake no kweherera nĩkĩ nĩ tondũ rĩu kabũyũ nĩ gakĩingĩhire mũno nĩ ũnyuire biũ kũnyua kũnyua nyu na rĩu ndirararanja aini matiragwetha arata aku morie mũndũ ũyũ athire manjethaga mũno aini manjethaga mũno aingĩ aini rĩu rĩ ona kũnjetha ũrĩa wanyita kanjikaria thĩ nĩ kũnjarĩria manjarĩrie mũno na Ngai aramara no hĩndĩ no gĩcicio gĩkĩ ndũraruta rwĩmbo tondũ rĩu wĩ meri-inĩ ya mĩhang'o ndiraruta onakĩ ũkirĩte ki rũngiuma kũ roho ndararia roho akirire ki igũrũ rĩgĩkira igũrũ rĩa gĩcicio kĩa roho gĩkĩmunyũka kĩothe rĩu ngĩikara ũguo arabu ũndũ ũngĩ ndarĩkirie kũnũti tondũ nĩ hũraga ngitarĩ tũmawĩra tũkĩaga ũgakoraga atĩ mawĩra mekuo yani he kĩndũ kĩeherire he kĩndũ kĩeheraga
na nä njå ona aini kana hu ä yo nä favor ya Ngai favor yehera reke ngwä å tiga må ndå wa kawaida ona å ngä tunga rå hana maguta gå tirä kå ndå rå ngä thiä nä ta gå tonga handå ko one rä u gå tirä handå rå ngä thiä koguo rä nake imirira ngui nä ndamå gweta ndä no horo tå thiä na mbere akiumä ra atä a akiumä ra å guo rä u å cio nä wa gatatå na nä å kå må gä ra rä u rä nä ndamenya kå rä a thiä aca thutha-inä må theri rä u ndatuä ria tondå no ndagä tuä ragia rä thutha-inä må theri ngä kä menya nä ahikire rä u nä å gå kiuma no nä ende gå ikara na kumbabu ä no gå ikara na cerebu å tarä kä kanyamå rä u njå rie rä å gå coka kwä realize rä yani nä njohi na kä rä u atumia atatå nä ma we ndå na we wä na thä na atumia atatå magå tigä te må nene må no harä na thä na ndigwä cia ti rä u na probability rä tio nä we tio by the way tio hau niä no nyumbå re na kanua ndå ngä ma blame ndingä ma blame mwä roreri niä ndingä ma blame nä niä nä nä kä gä ratå ma njuge å guo baba witå nä tondå ndä muohore rä u na ngamenya thina wakwa haria wari taru he ndagitari witagwo Dr. Chris ukoretwo akindeithia muno akahe ndawa cia guthambia hakiri cia guthambia thakame nigetha addiction iyo ithire na igathira kaimana koguo ngwendaga kuga atiriri ndingima blame ni tondu riu ti Njoroge ucio wa kabere na njambe njuge atiriri ma utana njuria kiuria kingi we tondu no mukwirwo kana mukinyirwo ni programu ino we ndahiteirie ndahoyore good ndekuhe nä tågå ka hau å guo nä tågå ka hau å guo rä u rä wakinya wa gatatå nä å kwä ta kamå cemanio wone we wä na thä na ndona ndä na thä na ndona ndirä kå ndå ndä rathiä ndona maå ndå makwa no gå coka maracoka na thutha ndona gå tirä umithio ndä rona nä ngå rire tondu kuringana na uria wakeigua riria ndakeinaga ri miaka ni thire mundu uyu ndari korwa wainaga na itetu ri na itetu ndakina miaka iri wari na miaka iri miaka iri athani agocwo ngai arotuika ngai riu njuge atiriri riu ndehita kamucemanio ndira ngai woi mwathani ni thiite gathabari ka wendo miaka mingi na ti miaka minini miaka igugikinya twendi kindu ri ithe ti miaka mingi o thate miaka mingi muno yo hindi yo ngurie ri no rakinyira ciana ici ciathie kana we ni gutigana nacio ni ndageririe ukageria kumakinyira no gakora ru ciana ri na ha ni ngwaria to ni mari hihi hari uria erirwo ni nyina kana korwo nyina ni atwikire kihingo no anyita tondu riu obviously mwana ucio athie ri hihi nyina ni amwirire ucio ni murevi uciahanire riu no na mwana ucio agetigira no ni hari amwe maragiukite aria a mbere amutumia wa mbere ni makui na maroka na maraturaria marangeithia turarianira lunch uguo riu koguo ndeke njuge mwana ya mutumia wa gatatu ni mwaragia nao ka athire biu ucio athire biu na akihika haya riu ri ni ugucoka riu uhikie wa kana riu ni nguhikia wa kana guguthia atia njihuritie kwanja muno na njihuritwo ni hinya mweru wa Ngai ukoiga riu nikenjethe mundu tuguikarania riu ngoiga atiriri riu ni ndarega ngoiga riu rugendo ruru thiete rwa wendo ri ni rutumite ngoro yakwa iture hinyiririkite onokorwo hihi mwathani tio ni nie hihi mwathani ngoretwo na thina ona wa kimeciria ni tondu wa maundu maria ndanagerera na indo iria ndanahuthira iria ndananyua igatuma ngoro ndi mundu tari focused koguo ndeta mucemanio ucio ngira Ngai he ihinda ringi mwathani mau ni matatu mwathani ni gutwikaga we Ngai gutwikaga na hindi aya atatu ni aria moikaine ariku aya atatu ndi tiara makiuikaine riu aria ni kuhika literally acio ni ndio no uthiite tuthabari tungi no thiite hihi we no hihi riu kuhana tiriri brother hey the Moria family show tuthira mbere riu ugucoka uhikanie riu ri ndacoka ndagia riu Ngai ri ndathaitha Ngai ndera Ngai atiriri oi ithe nditerethete maita matatu ni undu ongietha wendo ongietha wagiriru na ni we nie mwathani tiga ni kabuyu muno gagagikira ri
nĩ njũĩ matingĩathire na rĩu nĩ ngwenda ũhe rita rĩngĩ rĩmwe rĩa mũciĩ ũhe mũciĩ na ũhe mũtumia na tamenya nĩguo Ngai nĩ ũkũhe nĩ ahete na twana tũu mũgũtũga ena mũirĩtu ena twake kana oka arũgamĩte ena twake tũtũ na ngenda ciana icio reke ngwĩre arũme rekei tũkaragia ũrĩa kũrĩ tondũ nawe na ciaku ithe itikĩrĩ kũndũ kũngĩ na niĩ ndĩna ciakwa ingĩ nene ona nĩ ndĩretwo guka nja ndĩna cigana botige 1 2 nĩ ana nja ndĩna anagima mangĩnjĩta maciarĩte ciana cingĩnjĩta guka ũyũ nake ndenda rĩ onake ena ciake ngũcimenera kĩ ndũngĩcimena wenda ng'ombe ona kamũkwa wanyita koguo Ngai akahe mũtumia ũcio mũtumia mwega mũno ũyũ nĩ ngũkĩgweta tondũ nĩwe rĩu Ngai ahete nĩwe meini etagwo Winnie Mbĩra okay na ihinda rĩa kinya nĩ ngũthiĩ njeherie rĩtwa rĩrĩa Mbĩra wikire rĩtwa rĩa haya rĩu twambĩrĩrie rĩu nĩ twambĩrĩrie rĩu nginya hau nĩona na rĩu wakinya mũthia Ndaregera he Mbĩra ndaregera he Mbĩra na rĩu twĩna kana ka mĩeri ĩyo 6 ndĩna kĩheo congratulations rĩu njũria atĩrĩ ndaigua ũkĩũni rũgano rwaku na waiga atĩrĩ atumia ona manathiĩ mbere yaku rĩ we nĩ wamahĩtagĩria nĩ ũrĩ wagĩa na opportunity maybe ya ku apologize kũrĩ o nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ wekaga rĩu nĩ twambĩrĩrie the first wife no mwĩre rĩu no I know what I did nĩgetha ona ĩkorwo na ngoro ya gũkũrekera nĩgetha ndeto icio rĩngĩ ndakanarie rĩngĩ rĩu ũmũhoete mũrekera na ũtanakĩra hau rĩ he ũndũ ndaririkana nĩ ndarĩ na kahinda gatarĩ kũraya nĩ ndarĩ na long distance relationship koguo nĩ gatano koguo nĩ harĩ ũngĩ wa no rĩu no ũcio nĩ wakũraya tondũ ũcio tũtionanire physically no nĩ tuonanagira kĩ mitandao-inĩ na ndiye niki andu makiuga oria ni kuri ndeto cithia na mbere tondũ na ndikire oro muhungie ati ni wari na muhiki wari nake nja ya bururi na gutuikaga ati ni mwambĩtie relationship na ni mwakoragwo hamwe uguo na gwikagiria tubeca niguo ni horo wa ni andeithagia ati na muthenya umwe agigucetia ganaga CCTV ukioneka ukingia na muhiki ungi wi buri ni horo waba ti muhiki ungi ni mutumia uyu wakwa ri rĩu watheria nĩ ndatheria horo nĩgetha andũ arĩrĩ matige gũtukanĩra rĩu koguo njuge atĩrĩrĩ nĩ twathiĩte na karũgendo nake na mwarĩ na itanya rĩa kũhikania nake nĩ harĩ kaũndũ kau no rĩu nĩ harĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno mokire up rĩu mau magĩũka gũkĩhĩngĩcana na gũgĩgĩthio gũkĩnyitana rĩu we nĩ ta atano ũguo reke tuge nĩ atano nĩ ũthiangĩte ndikona atiri tigana icio ingĩ reke twambe tuiganĩre cia tano rĩu reke twambere harĩ ũrĩa wa mbere you know nĩ ũrwagĩa na opportunity maybe nĩ tondũ ndirakena nĩ ũrĩa ũraũni story yaku rĩngĩ kwĩna maũndũ rĩngĩ ona wekaga wĩ mũrĩu na ndahotire ona kũmenya na ku understand na gũtuĩka mũndũ ahonoka nĩ abatiĩ gũthera ngoro yake nĩgetha ahote gũthiĩ rũgendo no apologize uge ona kwĩna mangĩ rĩngĩ angĩkĩra kucera na ndwamenyaga ũkĩmeka nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa drugs na wĩ thĩinĩ wa ũnyui wa njohi rĩ rĩngĩ ndwemenyaga ũndũ ta ũcio ũngiuga no ũgĩe na opportunity ya ku apologize rĩngĩ rĩu nyambe njuge othe rĩ ina ambĩrĩria wa mbere okay ũyũ wa mbere nĩ ndamu apologize na nĩ okĩte na tũgĩcemania ona hĩndĩ ĩyo no ndambĩte arĩ na kũu Rũraya nĩ ndamwĩrĩte I'm sorry it was like that I was that and that ũndekere nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na nĩ okĩte nginya Kenya tũgĩcemania harĩa TRM ona ndĩraririkana nginya na ciana I apologized to them maybe no kirore kamera ukorwo very strong utai na kamera mira atiri ni njui maundu maria mothe ndekire it was not intentional tondu nĩ ndangora yaku ithe nigetha hote guthi na mbere ri na ndiamenyaga ri nigetha riri nigetha ona mundu ngitu ukuhura no uge rero ati mundu ucio akiherie ni gwitira ukimupini thi say something riu ndukamugweta ritwa nĩ uremenya na ciana nĩ njui cikoragwo UK na ndoka haha o rĩngĩ nĩ njui ndana apologize rĩu ndoka haha officially gũkwĩra I'm very sorry nĩ maũndũ marĩa wagereire nĩ tondũ wa maica mau ndaikaraga nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na niĩ hote gũthiĩ na mbere apologize harĩ we
na nda apologize kuri ciana Ngai aromurathima nĩ ndĩmũrathimĩte tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio koguo mũtikanone ũru na mũrotherema. Amen. Aya angĩ nĩ ũkũmera ũndũ? Aya angĩ ona no nĩkĩo ngũkwĩraga ndĩme apologize. Othe nĩ wama apologize ire? Gũtirĩ mũndũ itarĩ ndera sorry kaũndũ tũkaria ũguo na tũkohorana na gĩa thayũ na ona ũrĩa wĩna kana no twaragia. Koguo o rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ ona inyuĩ Ngai witũ amũhe ngoro ya ũrekeri tondũ rĩmwe mũndũ nĩ agĩa na bitterness tocio wĩ US itegũkĩgweta rĩtwa nĩ njũĩ nĩ wagĩire na bitterness nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩma no warũgamaga na niĩ ndahoya ũrekeri Ngai arokũrathima reke tũthiĩ maica na mbere o ũguo Ngai hau atũkinyĩtie na agatũiga kĩrĩa ngwendaga tu no ũrekeri. Ngai akũrathima. Rĩu we wĩ mũtheru rĩu. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ rĩu ũyũ wa gatatũ rĩu rĩu mwĩ nake rĩu thaa ici. Na mwĩ sawa? Twĩ sawa takĩ. Ndĩrakĩũria ũrĩrĩkia rĩinũke. Nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ gũtuĩkaga atĩ maita maingĩ mũno wanake ũcio ũkĩrwo hihi Njoroge tũmũteithagia twamũteithia agacoka njohi-inĩ. Is it true? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Ndanateithio hau kabere no kakora ona tire mwe no ha tũraria Sararoko ona tire tire mwe ndeithĩtio na timeri ndanateithio no ngacoka njohi-inĩ na nĩkĩo wiguire ndagweta harĩa rĩ he ndagĩtarĩ nĩ ũmũĩ Dr. Chris wa Link ũrĩa wa Mandaco wa Mandaco he ndawa hete ya Link ya gũthambia thakame Link blood detox ya ku detox thakame na nĩ harĩ Link brain detox nĩ ũndũ wa meciria bangi no akĩmenya kũrĩa gĩthiaga nĩ ũndũ wa meciria koguo rĩu rĩ maũndũ mau nona nĩ mathiĩte manjehereire tondũ reke ngwĩre we addict ũngĩaga gũthiĩ through process iyo ya gũtuĩka detoxified kũrutwo thumu ũcio wĩ thakame-inĩ ona ũikare atĩa no ũrĩgĩa na relapse na nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ acokerera no rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ rĩu ndirĩ na mathĩna mau kana ũhoro ũcio wa craving tũmĩtaga craving. Rĩu thaa ici nĩ ũnyuaga njohi thaa ici? Aca ndũnyuaga? Aca ndũnyuaga? Aca rĩu ndahorerire. Rĩu ona andũ arĩa manaumĩra gũgũteithia managũteithia ũgacoka njohi-inĩ nĩguo? Is it true? Ndana hĩndĩ ĩyo tondũ itagereire process iyo. No you can confidently say that you are okay now? Oh, I'm a winner. Rĩu nĩ tũrega kuona rũgano rũngĩ nĩ njĩra kuona mũhĩa wa maingĩ agĩka rũgano rwaku nĩ atĩa kũrathiĩte na mbere? Rĩu thutha reke njuge thutha wa rĩu mũciĩ ũyũ ndĩnaguo mwerũ rĩ nĩ ndĩragereire maũndũ maritũ mũno ũgakora rĩu tũmawĩra kuma hĩndĩ ya COVID nona rĩu gũtirĩ mũndũ ũtatuĩkire affected ngĩgerera tũmaũndũ tũritũ mũno ngĩkinya handũ mawĩra nĩ maga ndĩna family niĩ njikaraga rento nyũmba nĩ yahũra ona mĩeri 3 ĩtarĩ yarĩho na ngacokeria Ngai ngatho tondũ tayari rĩu nyũmba nĩ ndĩhe rĩu koguo mũhĩa gĩũka rĩ okaga kũnjĩtĩka mbu nĩ gũkaya ndakaire tondũ rĩu rĩ nĩ ndigirwo ngũrora nakũ na ĩno nĩ family ndĩna kana ka mĩeri 6 nĩ arongwo nĩ wakĩona aya ciana ici ingĩ tũmaũndũ ta tũu nĩ kũrarĩo nĩ kũranyuo ũguo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ndikwenda tũikare mũno rĩ hena kĩũria ngwenda gũkũria na we no ũkorwo wĩna anja yakĩo nĩ tuonete aini nĩ tuge maceleb maingĩ mũno kahinda-inĩ matukũ-inĩ maya rĩ makinya handũ rĩngĩ nĩ mũtũrĩre nĩ wathire ũkĩmaritũhĩra na we nĩ ũkiuma fans ũrĩa moigaga atĩ mafans ta nĩ tũrĩ tuga mũini atĩ anga nĩ ateithirio mbeca ciake cikĩrĩ ũguo njũria atĩrĩrĩ macelebrity rĩ karĩa andũ mateagĩra ikinya gũkũ tondũ ona gĩcunjĩ ũkaigua atĩ nĩ marekirwo harambĩ anga nĩ athire tarĩu ona rũgano rwambagia atĩrĩrĩ mũini wĩ ngumo nene mũno thaa ici nĩ thĩna ararĩa nĩkĩ gũthiaga na mbere tondũ we ũkĩrĩ industry we nĩ wakiuga nĩ mũrimũ nĩkĩ celebrity nĩ kwa marega gũkĩmenyerera magĩtĩka advantage makarĩa raha finally maũka gũteithio nĩ mafans. Okay, number 1 mũndũ ũcio no akorwo nĩ mũrimũ ahoe ũteithio. Number 2 mũndũ ũcio no akorwo nĩ ikeno toguo oiga raha tarĩu angĩkorwo rĩu tũbeca tuge ndarĩ hit
mbeca iria ciothe ndarĩ nacio ngĩnyue thiĩ raha ciothe njohi kĩ cithire rĩu nyambĩrĩrie ningĩ gwĩta andũ kũu itĩ to gũgĩthĩti nĩ gũthĩnia andũ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ no ũkore hihi mũini rĩ nĩ acokete thĩ tondũ ũmenye ũini ũthiaga na kĩmera rwĩmbo rũrĩa ndĩrarutĩte rĩ ũgakora nĩ rwacokire thĩ ta rĩu ona nyĩmbo ta ciakwa nĩ cia gatene ndũngĩciganania na rwĩmbo rũrĩa rwĩ igũrũ thaa ici na rĩu no wamenya music yacokire online rĩu koguo rĩ through YouTube rĩ mũndũ ũcio nĩguo arona mbeca rĩu angĩkorwo rwĩmbo rũrũ rwa mũini angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ ekaga ndarĩ biacara ĩngĩ ekaga mũini ũcio nĩ ekũhinyĩrĩka nĩ ekũigua nĩ ahinyĩrĩka akaire kĩ koguo njuge atĩrĩrĩ ndama classify ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na mũrimũ na nĩ mũrimũ etane nĩ kũrĩ mũndũ nĩ raha etane na nĩ kũrĩ mũndũ nĩ kaũndũ nĩ acokete thĩ genuinely nĩ tondũ hihi rwĩmbo rwake nĩ rwacokire thĩ na ndarĩ ũndũ ũngĩ kana wĩra ũngĩ arutaga rĩu thaa ici nĩ ũrathamire harĩa ũraikaraga rĩu nĩ ndĩrathamire hau ndĩraikaraga na Ngai nĩ atũkinyũkithĩtie ikinya gwa ikinya rĩu ona kĩrĩa ndĩrahoya Ngai mũno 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 nĩ ahe wĩra niĩ nĩ wĩra mũno mũno ona gũtuĩka hena maũndũ maingĩ ta rĩu ndĩna nyĩmbo ciĩ hau nĩwamenya rĩrĩa mũndũ okĩra toro nĩguo aririkanaga na he handũ watigĩte he nyĩmbo ciĩ hau ingĩhoya Ngai angĩhe mbeca na ndirĩ ũkĩaria kũrĩ mafansi maku haha nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mafansi makwa ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno ndungĩte onokorwo no rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ ngwamba kũina mũndũ ũngĩtĩkĩra kũrũgama nani nĩgetha ahote gũcoka kĩharo-inĩ kĩa ũini no ngene mũno number 2 ũngĩkorwo na wĩra handũ wĩra niĩ ndiracagũra wĩra o ũrĩa ũngĩoneka ona wona ndĩna nguo ici cia jesi nĩ njĩkĩraga ingĩ nginya cia mĩako koguo wĩra ũngĩoneka nĩ kwĩhoya ndehoya ndĩnyihĩtie mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkora namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 317 117 njokere rĩngĩ nĩ 0718 317 117 God bless you ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria ũgũtwĩra atĩa ciugo ciakwa cia mũico nĩ ici atĩ we ũngĩkorwo ũkĩgerera gathabarĩ ta kau ngereire gathabarĩ ka wendo alafu journey tondũ no ndĩgete gathabarĩ ka alafu journey hihi ũgekoraga ũyũ nĩ athire ngoro ĩgĩthinĩkana ningĩ ũkĩoya ũyũ nĩ athire ngoro ĩgĩthinĩkana tiga gũkua ngoro ĩni ũyũ nĩ ndũgamĩte rĩngĩ we ũngĩkorwo ũkĩgerera mathĩna ma njohi especially tũtũ tũcohi tũtũ tũkĩte tiga gũkua ngoro nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ niĩ ndanaruga cang'aa mũndũ wa Ngai kũrĩa Gĩthũrai 44 ndanahanda bangi na no nĩ ũyũ ananyua bangi na ndananyua bangi niĩ mwene ngwendete kuga na nĩ mũnyui wa bangi kwĩ hĩndĩ ĩno aririkana kwĩ hĩndĩ ndagucĩtie bangi ngaruga ngima nene na ngaruga kangĩ kanini rĩu ndarũma ĩno nene gaka kanini nĩ kombo gakũrĩanĩria nĩko gakũrĩa nene koguo ngũmĩrĩrie ngwĩre ndũgakue ngoro nĩ kũrĩ mũna mwĩhoko we ũraigua wĩ thĩ mũno nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ o rĩngĩ namba yaku ya thimũ 0718 317 117 0718 317 117 Thank you mafans make nĩ makiuga mũndũ wanyu akĩrĩrwo haha na nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra thank you for coming na gũkorwo very sincere nĩgetha ũgatũhe ti andũ aingĩ mũno mendaga kwaria ũhoro wa ma na tũndũ aingĩ mũno mendaga kũũni mistake iria maneka most tũtũraga blame game nĩ ng'ania nĩ athire nĩ ekire ona you know we blame others but gwĩtĩkĩra kwĩyuma na kwĩitũrũra nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke ũkorwo wĩ mwega rĩ that's a plus for you thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ twĩtaga the Mũrĩo family nĩkĩo tũcokagia ngatho nĩ wega ngũrikanie Promito marĩ o kuo
na ngithi na mbere ngurikane nigetha nguriki nigetha tukorwo tukirikiriria Train Africa ni endia broti nguthi guku bũrũri na Train Africa riu mokite na broti njeru iria marakwenderia we uracibatara kundu gwitagwo matu marakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima na broti icio ci hakuhi na gatauni koguo ni mita nini tukuma thiini wa tauni kule mwena wa matu broti icio rendio muigana wa ciringi 270 wariha cash ukenderio ciringi 330 wariha na meri 6 na nikio Train Africa maragutariria wote kuingira thiini wa mutarata wao nigetha hihi ukorwo giteithika na nitukuheaga namba ya CEO witagwo Mr Simon 0713 64 22 21 na Train Africa makwiraga atiri aikona uremwo ni kuriha broti yo kahora no rihe ro kahora no hingure account itagwo Smart Investors Club na Train Africa Properties Limited urihage oro kahora ugaikagia mbeca ikia mbeca he mbeca ciaku cikaiganira ri ugakorwo ukiheo broti yaku arega gakorwo cikinyanira tondu ni hinda rĩa kuria kwĩgira broti tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku ni thiete na mbere na kurugama hamwe na ithu na njira ya mwanya tucokagia ngatho cia mwanya Ngai witu akurathime na gwike wega na no tugukurikania ni ati twina adapt one family for Christmas tugaga atiriri Christmas ino kwena mundu ungiria thiguku ni tondu waku adapt one family nigetha ugeni ukakorwo ukirugama na mundu ucio na tukuyaga namba citu ikorwo no wende tukinyira andu aria mena mathina tuhe namba 0794 308 645 nigetha tukorwo tukinyira andu ingi muno mena mathina kundu ngurani nigetha maundu mothe matuike makorwo magikinyanira thina wega tiguona wega raria thayu tigire kindu makorana ni jitongo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ni wega thank you Choroge for coming thank you see you next time thank you